gitu tukwambĩrĩria gĩthomo gitu na rwĩmbo number 47 Ngai ehana nĩ ekwenda gũtũrathima kwaya mũtũtongorie. Ngai ehana nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩtũhoe tũheo roho wake ũrathime twakũhoya tũririke rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai ehaha hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ ũrathime twakũhoya tũririke rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai ehaha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake ũrathime twakũhoya tũririke rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro ũrathime twakũhoya tũririke rathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania nĩũhotaga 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 wĩ wa magegania nĩũhotaga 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 wĩ wa magegania twagũtĩĩa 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 wĩ wa magegania twagũtĩĩa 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 wĩ wa magegocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria irĩkũ rũgendo rũthiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa roho gocai goca Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru namo mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cionokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru namo mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikaragia na ngoro theru aya kũrĩthina kana gĩkĩ atheru rĩtwa rĩake ino rĩgo sagwo gocai goca Ngai witũ gocai gocai Mwathani wa theru namo mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe wĩ
tukwendete Ngai wa ngai ciothe tukwendete Ngai wa ngai ciothe tukwendete. Bwana asifiwe. Pigia Bwana makofi. Tunataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote wale ambao wanakuja St. John's kama wageni na wale ambao hawakuweza kuja Gebesheko, na vile Mungu ametubariki in so many ways na Mungu akatupatia nafasi ya kukuja kwa nyumba ya Mungu asubuhi. Tunataka kushukuru Mungu sana kwa sababu ya yale ambayo Mungu ametufanyia. I'm so excited kuona Mama Lucy in the house of God. So excited. Yeah, so ikifika wakati wa Thanksgiving, Mom, tutakupatia nafasi, but it's a great honor. And najua hii congregation inakupenda, and so tumeshukuru. Na the only mistake ambayo ilifanyika wakati umekuwa nyumbani, naye Lucy hajakuwa akikuja church. So sasa but I know the whole family imekuwa so dedicated to make sure kwamba you take care of Mom. But that is just on a light note. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa. Ni kuomba, tutaomba, to dive into the wira wa ngai, and then alafu Mungu aweze kutubariki. Ikifika nikimaliza Thanksgiving, alafu just before the preacher, nitachomoka niende Gebesheko because tuko na fair ya Iriadini Shege. Kwa hivyo mkiona tukiwa tumechomoka na wazee kadhaa, mjue kwamba kuna kazi ambayo tumeenda kufanya ya kusaidia dinari. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante Mungu kwa sababu ya vile umetubariki. Asante Mungu kwa sababu ya kumleta Mama Lucy kwa nyumba yako after the challenge ya mwili. Na Mungu ukampigania, ukamsaidia, ukamshindania. And so we glorify you, God. Wakati ambapo tumeona Mungu once again amerudi kwa ile nyumba ambayo amehudumia for many years. Asante Mungu because of family. Asante kwa sababu ya Lucy na the sisters na wale wote ambao wameweza kumpatia Mom the care ambayo ile alikuwa anahitaji mpaka akapona. Mungu ni asante kwa sababu ya all the families ambayo ziko represented hapa na wale ambao wanatuangalia online. Tunataka kukushukuru Mungu. Ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, na kwa hivyo tunapoanza hii service uwe pamoja nasi Mungu, mpaka Mungu kwa zile masomo ambayo tutasoma na ile preaching ambayo tutasikia kupitia kwa mtumishi wako Mungu, tunaomba ya kwamba neema yako iweze kuwa pamoja nasi. And Lord, we want to come against every principalities of the air, zile ambazo zinatumwa na shetani ilete confusion. We want to confuse the enemy. We want to confuse the devil. Tunataka kumkosesha direction in the name of Jesus. Ule ambaye analeta direction, ule ambaye analeta sicknesses, ule ambaye analeta discouragements, ule ambaye ina shake families in so many ways. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tunangoa kwa ile uwezo ambao umetupatia kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na wale ambao wanatuangalia online kwa sababu hawajaweza kuja church, either kwa sababu ya kusumbuliwa na mwili, either kwa sababu ya challenges ya aina yoyote, God, we speak your blessings, now we speak victory in their lives in the name of Jesus. Na wale ambao wanatuangalia in their diaspora, wale wanatuangalia US, wale wanatuangalia UK, wale wanatuangalia in different parts of the world, Lord, we pray in the name of Jesus that you may bless them wakati wanapotuangalia online. Na kwa hiyo Mungu tubariki, utusaidie, utuwezeshe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe.
karatathi namba 3 hau gatagati ikae utugi wa Ngai ni kindu kiri batai ciana cia kirindi gakigiritagia kigunyine kia mathagu make maku irihunagio unoru wa nyumba yaku ihunage o wega na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre weri nĩwe gĩthima kĩa muoyo na tũrĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Tucoke page 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie hau mũhuro. Ithe witũ wa tene na tene, Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinaina nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩre ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhio na wanyo na ithe witũ wa igũrũ hinya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akarikanĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morete nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake gũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku, gocai Mwathani. rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa tweruhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩra ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩra ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Rekei tũikare thĩ tũigue ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria, narĩo rĩkuoneka Athesalonike wa mbere
1 Thessalonians chapter 5. Athesalonike wa mbere mũrango wa gatano page 1345 mabuku maya manyitanĩte. Twambĩrĩrie hau 16. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtikanahorie mwaki wa roho, mũtikanararie mohoro marĩa marathagwo. Roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitane na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo, page 26. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyerwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roikĩire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na akamoka oke gũkũ acithĩrane muoyo arĩa makuĩte, na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na ikare nawe. hoyai na nĩ mũkũheo, Mathai na nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, hau 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya rĩkuoneka karatathi namba 478, 478, mũthenya wa kiumia wa 13 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, mwega na mũtugi, nĩ ũtũrutĩte atĩ gũtuĩka arutwo aku nĩ ũndũ wĩ goro, na atĩ nĩ ũndũ ũcio twĩhandage kũna ũhoro-inĩ wa kwĩheana harĩ we. Tũteithie tũgĩe na ũngũrani na afarisai, na twage mwĩyendo, ĩndĩ tũtuĩkage aheani na iguanĩri tha, ningĩ atĩ tweheragie maũndũ marĩa matũgucagia na thutha, nĩguo tũkũrũmagĩrĩre tũrĩ ehokeku matukũ-inĩ maitũ mothe. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ. Amen. Page 32, hau igũrũ, tũhoe Ngai, tũhoe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ ciitũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtiage gũtigĩra hinya wa arĩa tũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo, Mwathani witũ. Amen.
tuhoe wega wa Ngai, page 33 hau muhuro. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Page 34. Tuhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Hau gatagati, article 26. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ Uhuru wa Kenyatta na mũnyinyi wake William Ruto, na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa wamahete maũhũthagĩre hingo ciothe na ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha, article 27. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, makĩria mũbishopu witũ Charles Muturi, atungatĩri aitũ na archdeacon na rural deans, na makĩria mũtungatĩri witũ Paul Tino na nyũmba yake na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie imerĩrĩa rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩrie na mũtũthaithanĩre Jesũ Kristo atĩo. Itharĩ nĩ ngwĩta praise and worship, nĩgetha matũinithie nyĩmbo cigana ũna cia gũthathaiya Ngai na icio ingĩ tũcoke nĩgetha tũrĩkĩrĩrie session ĩyo. Rekei tũrũgame kanitha tũgoce mwathani. Ona marĩkia kũina hana wa kĩrobi nĩguo gũconclude session ĩyo, ũrĩa mwathani egũgũteithia. Please. Ndĩrahoya kwaya moke tũine twĩ hamwe na nĩgetha tũrathimwo ithuothe. Shera shera Ngai shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera shera Ngai shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera shera Ngai shera tũrathime, shera tũrathime, shera mĩciĩ itũ shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera kanitha-inĩ shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera shera Ngai shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera mĩciĩ itũ shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera bũrũri-inĩ shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, shera shera Ngai shera tũrathime, Ngai shera tũrathime, nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia, mũndũ akĩendwo nĩakenaga, na akĩendana nĩakenaga, amu gũtirĩ ũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ngoro yakwa, kana ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia, ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia, mũndũ akĩendwo nĩakenaga, amu gũtirĩ ũtendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩ ngoro yakwa, kena ngoro yakwa
Nĩtondũ wa mũhonokia Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wege Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wege Ngai ũrĩ hinya na ndũhatagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokaguo hoio nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ ũkakũndehere otherĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani njehereria thoni na ningĩ humbe riri irio rĩa humbaga rĩothe metanĩtio nawe nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokaguo hoio nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ ũkakũndehere otherĩ waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ ĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩreherwo huara makuire nyama ene Ngai ũnagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ ĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩreherwo huara makuire nyama ene nagĩra nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai agũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokaguo hoio nĩmo ĩkanagĩria nduma-inĩ ũkakũndehere otherĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai anagio nĩ maũndũ anokaguo hoio nĩmo nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai ũinainagio nĩ maũndũ anokaguo hoio nĩmo tũhũrĩre Jesũ rũhĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru nĩ atwendete gũtirĩ wako hanana na Jesũ gũtirĩ wako hanana na we gũtirĩ wako hanana na Jesũ gũtirĩ wako hanana nawe gũtirĩ wako hanana na Jesũ gũtirĩ wako hanana nawe we munene we munene we munene gũtirĩ wako hanana wewe nĩũhotaga we nĩũhotaga we nĩũhotaga gũtirĩ wako hanana nawe hakuna wako fanana na Bwana una wako fanana nawe hakuna wako fanana na Bwana hakuna wako fanana nawe wewe waweza wewe waweza wewe waweza hakuna wako fanana nawe wewe waweza wewe waweza wewe waweza hakuna wako fanana nawe nĩ maheagwo arĩa mahoyaga nĩ maheagwo arĩa mahoyaga nĩ maheagwo arĩa mahoyaga na Jesũ mwene
wakwa thiĩ mbere ya Ngai ũmũcokerie ngatho ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Mwathani, nĩ wega waku na ũtugi waku mũingĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ rũcinĩ rwega rĩrĩa tũkĩririe Mwathani witũ tũtekũmenya kũrĩa tuma, no nĩ ũndũ wa tha ciaku watũrehe Ngai. Nĩ twoiga wĩ mwega na nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we. Nĩ wega Mwathani witũ na tũngĩhera mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhagĩria we Mwathani mwene hinya wothe, rĩngĩ tũkĩaria na tũgĩciria ona tũgĩka maũndũ maitũ ona ũgatũiguĩra ũru Ngai. Nĩ twahera Mwathani na nĩgetha ũcoke gũtũigua Mwathani ũkana nĩgetha ũtũrathime na ũtwĩke wega rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ ndaririkana mũndũ wothe wĩ gũkũ representĩte mũciĩ wao Ngai, ũmwĩke wega na ũmũrathime Mwathani witũ, mwĩkĩre roho waku mũtheru Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tha ciaku nyingĩ, ona kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire Ngai, ithuĩ no tũkuonete, ona nĩ tũroiga we nowe Ngai witũ. Mwaka nĩ ũthiĩte ona ũthiĩte ũngĩ Ngai, no ithuĩ Mwathani witũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha ũgatũhumba thakame yaku Ngai. Nĩ ngũhoera ona ciana iria irahingire midterm Ngai, nĩ ũracikabire na thakame yaku Mwathani, na iracoka itarĩ na ũru Baba, ona igĩcoka wiki ĩno ĩngĩ Ngai, no ũgũcirathima na ũciĩke wega. Thengiũ Mwathani witũ nĩ aciari ao Mwathani witũ, amwe mena ruo rũingĩ Ngai tondũ nĩ matigire mawĩra mao Ngai, magathĩnĩka makĩenda kũrera ciana ciao Baba. Ũkana nĩgetha Mwathani witũ mĩciĩ yao ũke Ngai, na matikage gĩa kũrĩhĩra ciana icio Ngai. Ona ũngĩgatũninĩra mũrimũ ũyũ rĩ, no tũgagũcokeria ngatho na nĩ tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩrĩte Ngai, ona nĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa mbirũ cia thibitarĩ. Ũtũiguĩre tha Ngai, na angĩkorwo nĩ tũhĩtĩtie Ngai kana mahĩtia ma aciari aitũ, ũrotũiguĩra tha Mwathani. Ihinda rĩrĩ nĩ twaririkana ona bũrũri witũ Ngai, nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, ona ũritũ-inĩ wothe Mwathani witũ tũtiagĩte gĩa kũrĩa, nĩ ũkĩte ona ũgatũhe magetha mega. Thengiũ Mwathani witũ twagũcokeria ngatho. Nĩ twahoera kanitha waku mũtheru Ngai, ũrĩa wakwĩrĩire nĩ ũndũ wa thakame yaku, atĩ nĩgetha mũndũ wothe Mwathani twagwĩta ũgacoka kũmũigua na ũkamũrekera mehia make. Thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ. Nĩ twaririkana Mwathani witũ ona nĩ matũtongoragia Mwathani, twambĩrĩirie ona nĩ vika witũ Ngai Reverend Tino, ũkamũrathimaga na mũciĩ wake Ngai, ũkamũheaga mahoya marĩa kũhoya. Twaririkana Mwathani witũ na leaders arĩa tũkoragwo nao Mwathani, evangelist Ngai, twaririkana ona ikundi ciothe Mwathani witũ, ũgacirathimaga na ũciĩke wega. Thengiũ nĩ riri ũtũheaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, tũtingiuga Mwathani witũ ndũtuonete, nĩ ũtwĩkĩte wega na gũtũrathima Mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ingĩenda tũhoere andũ arĩa arwaru, arĩa makomete mathibitarĩ, mena ruo rũingĩ Mwathani witũ, ona tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga, angĩ ona matiramenya kũrĩa marĩ, no ningĩ Ngai no ũratũhoneria andũ aitũ, magacoka na tũkamona na tũgagũcokeria ngatho. Ona acio Ngai rĩ mahonie, angĩ ona me mĩciĩ-inĩ Mwathani witũ nĩkuo mararigitĩrwo, ndũgĩũke Mwathani witũ na nĩgetha ũmeke wega, na ithuĩ tũtuĩke a gũcokeria ngatho ona kũgatha rĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũkũhoya tũheana service njega Mwathani witũ, tũrekĩrĩrie twĩ nawe, ona ũtũhe ona kiumia kĩega tũkwambĩrĩria, na maũndũ mothe magacĩra, no tũrĩgatha rĩtwa rĩaku na no tũriuga wĩ Ngai witũ. Nĩ maingĩ tũngĩkũhoya Mwathani, no nĩ ũĩ marĩa me ngoro-inĩ citũ, gĩtũhinganĩria namo mothe Ngai, na twahoya twĩtĩkĩtie, na ningĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai, rĩtĩo ona rĩkumio hĩndĩ ciothe. Amen. Mawĩko maku we Ngai nĩmagegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩ nake
Egera koreno, taigo konaideru, anowenye jatareire, katorome kagai. So tutauliza kwaya watupatie wimbo, and then after that tuombea watu wa tithe, halafu tuingie kwa section ya Thanksgiving.
watu wa tithe. Jesu dahoya korathimo niwe ndigiuma utadathimite. Jesu dahoya korathimo niwe ndigiuma utadathimite. Jesu dahoya korathimo niwe ndigiuma Na Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ukiwa na imani ndogo kabisa inaweza inua milima, inaweza songesha milima in any distance, inaweza ng'oa miti, inaweza fanya exploits. When we take you, everything is possible, and it is impossible to please God without faith. Kwa hivyo ni time ambao unapeana 10%, na mulikanage ya kwamba 10% is the only section ambayo Mungu amesema ya kwamba with a condition, with a promise. Kama Mungu amesema kwamba mnijaribu, and then alafu akapeana that promise. Na kwa hivyo nyinyi ambayo mko hapa na wale ambao wamepeana online, nataka muweze kusimama kwa imani kwa zile needs ambazo mko nazo. Be it ni healing in your families, be it is your own peace, be it ni school fees ama prosperity ya watoto, be it ni businesses. I know by faith it shall happen. Ndivyo kwamba Yesu Kristo wakati alikutana na wale watu ambao hawakuwa wanaona, even before awaombee akawaambia kwamba endeni kwa sababu imani yenu imewaponyesha, especially wale walikuwa na ugonjwa wa leprosy. Na so kwa wakati huu it shall happen. Hata ukitoka kwa nyumba, hata ukikaa kwa kiti, it shall happen. Families have already been healed. Businesses it shall barikiwa. Manyumba haitaikosa tenants, oh God. Hata wale ambaye Mungu mmekuwa mkiomba, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba hiyo nyumba ianze kuuliziwa katika jina la Yesu. Wale ambaye wako na project ambayo imestuck, I pray as a man of God ya kwamba katika jina la Yesu Kristo Mungu akupatie resources ya kuendelea na that project in the name of Jesus. Wale ambao wanalia kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya masomo, God, I pray in the name of Jesus ya kwamba masomo ya watoto sio kusoma tu, bali after that education watapata makazi in the name of Jesus Christ. Na naomba Mungu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hakuna watoto wenu watapotelea kwa drugs, hakuna watoto wenu watakuwa stubborn in the name of Jesus Christ. Na hoya in the name of Jesus ya kwamba watoto wenu watakuwa watoto wa kusikia na watoto wa kuheshimu wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Watakuwa watoto wa kuheshimika. I pray for your families in the name of Jesus ya kwamba in your own lives you will get a testimony in your own life in the name of Jesus. And right now I pray ya kwamba kwa ile 10% ambayo mmetoa kwa sababu nyondo wao tungata witu, that also Mungu atuike generous in your life, that anytime uko na need, heavens itasimama kwa sababu yako katika jina la Yesu Kristo. Common congregation, mustretch mikono zenu, mubless watu, mseme ya kwamba wabarikiwe, mseme ya kwamba wafanikiwe, mseme ya kwamba waheal, mseme ya kwamba waprosper, mseme ya kwamba wafanikiwe wakitoka na wakiingia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Kiria mwathani agete ndacokia ngatho na kiritarana no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kiria mwathani agete ndacokia ngatho na kiritarana no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga. So
before tuende kwa Mom Lucy, there is also familia ya Pauline ambao wanataka kufanya Thanksgiving. So nitawaita and then alafu nitawabless, alafu tuelekea na Mom. So just sitakuweka Mom, so just give me a little bit of time. So Pauline. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩ ngora magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩ ngora magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. So nitauliza Pauline, I introduce jana nikiwa kwako, I realize how blessed you are. Na kijana tulikuwa tunaongea naye, thank you so much bro. Kwa sababu nikitoka hivi ulikuja alafu kuna vile uliniambia, I really appreciate it. Na uendelee ukiattend church pale ambapo mnaenda na alafu Mungu atawabariki. So Pauline, introduce familia and then alafu tuendelee. Asante mchungaji. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Nĩ wega kanitha, nĩ mahinda maya nĩndĩracokeria ngatho Mwathani. Ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno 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 gũkorwo na ciana ciakwa ciothe gũkũ kanitha. Nĩ ũndũ ũtarĩ mũhũthũ kũmagomania. I thank God nĩ anjĩkĩte maũndũ manene, akahe ciana igetĩkĩra gũthoma na gakĩmwĩra nĩ wega. Na ngakena nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Thank you so much. Nĩ ngũmwĩka ka introduction kanini, twanarũgama haha mbere another time. No, I think mũtirĩ muona Jerry. Ũyũ nĩ cũcũ wa Mwangi. Ũyũ nĩ mami. Mami nĩ kũmageithia kiugo kĩmwe. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ mũgeni mũno nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ndanokorwo rĩngĩ na rĩngĩ. No marĩtwa makwa nĩ Margaret Wanjikũ wa Irũngũ, kana nyina wa Pauline, kana cũwe wa ciana ici. Na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ahonokirie mĩaka mĩingĩ mĩthiangu. Rĩrĩa ndonaga nĩ ndĩrathiĩ kanitha nĩ ndĩreka maũndũ mega, akĩnyonia mehia, na ngĩmenya kweri ndĩ nduma-inĩ ndĩ mwĩhia. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩtĩkĩra, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩmũtũrĩire. Mwathani agocwo. Gwitũ nĩ Kangĩma, Mũrang'a. Diocese itũ nĩ Mount Kenya Central. Kanitha witũ wĩtagwo St. John's Mũkarara Parish. Na tũragĩũkĩte nĩ ũndũ wa gũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ maingĩ atwĩkĩire. Ngĩgweta ũndũ ũmwe wa macio nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ witũ nĩ arathomaga na Mwathani nĩ arakĩmũteithia, nĩ ararĩkirie oro wega. Na nĩkĩo tũkĩte nyũmba ya Ngai kũmũcokeria ngatho. Toti kawaida ithe cia Mwathani. Mwathani agocwo. Na no tũngĩgĩũkire na guka wao, no nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmwĩrĩ ndanakĩhota gũgĩũka. Rĩu oronake mũkĩamũkĩre ngeithi ciake. Mwathani agocwo, amũrathime, na nĩngenete mũno gũkorwo gũkũ. Mwathani amũrathime, thengiũ mũno. Tuanze na firstborn Mwangi. Bwana asifiwe church. Nataka tu kusema for your support and for your prayers. Ni wega, thengiũ mũno. Secondborn Jerry. Good afternoon, church. Thank you so much for showing up at my graduation, and God bless. Good afternoon. I'd just like to say thank you so much, especially to the church. Just thank you for being there, for showing up, for being here to celebrate my sister's graduation. Thank you. Guys, mungeongea Kikuyu because unajua Kikuyu nzuri sana, hata mjamaa mnajua Kikuyu. So anyway, thanks, and muangalie tu altar, alafu tuweze kuamuka sisi wote tusomee Psalms. Tusomee Psalms. Thaburi ya 100. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete. Ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia.
menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai. Nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Na Mungu vile ulituongelesha in a very special way siku ya jana. Asante Mungu kwa sababu ya spirit ya kukaa na shosho wala ambao wamemzaa Pauline na very dedicated in the house of God. Na Mungu the same spirit ikafuata Pauline na watoto wake. Mungu ni asante kwa sababu ya vile Mungu umewapatia neema ya kusoma na kupitia challenges ya kimasomo, na Mungu ukawalinda hata kwa mashida, you provided school fees for them. And God Almighty, we want to glorify you, oh God. We pray, God Almighty, that you continue to bless them. Thank you, God, even for each and every plan that they have as a family, oh God. I pray, God, even for their future, God. I pray, God, that Lord Almighty, you may open avenues, that they may get jobs, that they get financial breakthrough in the name of Jesus. I want to pray even for the young girl who is just preparing to go to another level in the university. God, I pray that you may open avenues for her, oh God, that God Almighty, that you may continue to guide her as she continue to look for the areas of expertise, oh God, the areas that she's going to study in, oh God. Lord Almighty, because of our dear son, the other day, Lord, we were here to thank because of the graduation, and Lord, to see him back, O King of Glory, strong and energetic. We glorify you, O King of Glory. And therefore, Lord Almighty, we pray for this family. We pray, God Almighty, ya kwamba Mungu wasaidie na uwawezeshe na uwashindanie. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya huyu mama ametoka all the way kuja kumpatia Pauline moral support and the entire family. We pray, God Almighty, that you may bless her, oh God. Na tuondonie ndugata yako. We pray, God Almighty, that you may continue to support this family through prayers and every support that they may need. We thank you, Lord, even for this donation that it has been given out because of our ministry, God. I pray, God Almighty, that you may double their resources, O King of Glory. And you bless this donation in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ubarikiwe. Kwanerera dena gikeno juge mwathani ne odathimite datara irathima ciakwa otaboroketie moko iguru riakwa. Sasa tutaita Mam Lucy, and then alafu akuja na watoto wake, alafu tuweze kubarikiwa. Mam, karibu. Gwanerera dena gikeno juge mwathani ne odathimite datara irathima ciakwa otaboroketie moko iguru. Nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndaheriri wa rĩĩtwa rĩaku, ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Mwathani akumio ũrĩega kanitha ũguo mwaigua twetwo ithuĩ twĩ bamĩrĩ ya mwarimũ Mbũgua, nĩ ithuĩ tũrerire mũtungatĩri nĩ tũgũka nĩgetha tũcokie ngatho tondũ Mwathani nĩ atũringĩire kĩama, nĩ athiĩte na ithuĩ thabarĩ ndaya ya mũrimũ na igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani agatũnyitĩrĩra na guoko gwake kwa ũrĩo kũrĩa kwĩ hinya, tũgatuĩka kũhona
na nikio twi haha kuga thank you. Second point ĩrĩa ĩtũmĩte tũke haha nĩ ũndũ kwĩna aciari aingĩ na andũ aingĩ marwarĩte na magathiĩ makĩũragwo nĩ hinya na ciana ciao igathiĩ kĩũragwo nĩ hinya. Tũiga tũke tũmũmĩrĩrie tũmwĩre Mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia na niwe ũkũmũteithia na nĩ mũkumĩra. Angĩkorwo Mrs. Bogwa nĩ oimĩrĩte na family yake, gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ andũ matekumĩra tondũ Mwathani arĩ hamwe na inyuĩ. Arahũthĩrire Prophet Isaia aroiga tũtirĩagaga gũcemania na moritũ na mogwati, no nĩ arĩethaga handũ ha kũingĩrĩra agoka agatũnyita na guoko gwake kwa ũrĩo kwĩ hinya tũgacoka gũtuĩka akumĩra. Na nĩkĩo tũrĩ haha nĩgetha twĩre ona ciana iria aciari marĩ arwaru matika give up, Mwathani nĩ egũka ihinda rĩake rĩakinya. Harĩtwa rĩakwa nĩ Mrs. Bogwa kana Sarah Nyambura Bogwa, na nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũndwara thabarĩ nditũ na nene ya ndwari na agacoka gũtuĩka wa kũnduta. Tũrakĩaria na ciana ici ciakwa atĩ nĩtũgũka kwĩra Mwathani thank you tondũ nĩtũkenete nĩ gũtũhonia, nĩ gũtũruta ndwari-inĩ nene, ndwari itamenyaga ũyũ nĩwe ũ na ũyũ nĩwe ũ. Na ũngĩona gũkinyĩte handũ mũciari akarigwo nĩ mwana wake nĩ kuga arĩ handũ hatĩka-inĩ nene. No tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ aratwĩrire magerio no tũrĩcemanagia namo, no nĩ arĩethaga handũ akaingĩrĩra agoka agatuĩka wa gũtũnyita na guoko gwake kwĩ hinya na agatumĩria. Amen. Rĩu rĩrĩa tũrarorire thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte nditũ na nene, tũrakiuga nĩ wega tũke twĩre Mwathani thank you nĩ ũndũ wa ũguo atwĩkĩte. Tũrakiuga tũgũka na ciana ici tũtigũka twĩwiki tondũ nĩtũmenyete ona inyuĩ mwĩ gũkũ mwĩna responsibility kana mwĩna wĩra mwĩnaguo wa kũrora aciari arĩa mahatĩrĩrĩkĩte mũno na arĩa mamũtindĩkĩte mũno. Mũtikae kũnoga, manyitĩrĩre itu, Mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia. Tũcoke tũke tũmwĩre thank you nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na ndwari nene, na yarĩ nene ma tondũ ciana ici ndingĩoigire ũyũ nĩwe ũ, gũtirĩ ndamenyaga, no Mwathani nĩokire agĩetha handũ ha kũingĩrĩra na agĩcoka gũtuĩka wa kũhonia. Amen. Rĩu ngagĩkena na ngoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩna aciari marakũra ta ithuĩ, manyitĩrĩre itu kinya ndagĩka ya mũthia tondũ Mwathani nĩwe ũkuga kiugo kĩa mũico. Na kũrathimwo nĩ ciana iria itungataga aciari tondũ nao aciari acio harĩa mamũrutĩte nĩ hanene mũgĩgakinya hau. Githĩ itiguo? Rekei gĩkorwo arĩ njĩra ya kwĩra Mwathani thank you nĩ ũndũ wa ũguo amũhete ihinda rĩa gũtungata aciari, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũciari ta rĩrĩa aratungatwo nĩ mwana wake arerete na ciarĩire akona akĩmũtungata rĩrĩa arĩ helpless. Ngai witũ amũteithie na amwĩke wega. Mwathani agocwo. Kwani mjafurahia leo? You are alive today, nĩ mũkĩrĩtio mũtarĩ na corona. Mũndũ mũrwaru corona oe guoko na igũrũ. Gũtirĩ because of nĩ ũndũ wa Jehova. Mwathani agocwo. Ndĩrenda mũndũ ũrĩa we mũtu amenye nĩ tũrathimĩtwo. Mwathani agocwo. Amen. We thank God. Tũkwĩra Ngai thank you nĩ ũrĩa twĩkĩire, nĩ ahonetie mami, wigi tũkũmwĩra thank you tondũ niĩ nĩ njaragia makĩria. Let me control Reverend. Njĩtagwo Ruth Nyambura Bogwa na nĩ nyenda Mwathani nĩ ahonoketie. Amen.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Margaret Jerry Muchemi, nĩ niĩ representete Muchemi ũmũthĩ e wĩra, na nĩ niĩ last born daughter of Mr. and Mrs. James Bogwa, and Jesus Christ is the savior of my life. And I am grateful to God tondũ nĩ ahoneirie mami. You know the way he said the God of Abraham, the God of Isaac, I say the God of Sarah. Yes, he has healed, he has worked. And we know that we have seen him move mountains, he will move mountains again. Akorwo nĩ atũhoneirie mami gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ atangĩka. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Jude Jambi Bogwa, na ũyũ nĩwe mũthuri wakwa nĩ ekwĩgweta, njĩtagwo Jude wa Ithaka, no mau mangĩ mothe nĩ makwa. Na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ahonokirie ndĩ kairĩtu kanini, na nĩ ndĩrona mwarimũ witũ wa Sunday school haha, Bwana Kaigai na mamu wa Jude, acio nĩo manjũĩ njigana kabebi ngĩina Sunday school, na nĩ ndũirie ũhonokio wakwa nĩ ũndũ wa Mwathani. Rĩu tuoka o ũguo mami auga, gũcokeria Mwathani ngatho, tondũ nĩ atũhoneirie mami, ararĩ handũ hariku mũno, akamumĩria. Rĩu the book of Mark chapter 5 verse 19 says, Ngai agwĩkĩra maũndũ, go out to the people in your hometown, no mere no monie ũrĩa Mwathani amwĩkĩire, nĩguo Ngai atuĩke wa kũgocithio na andũ magĩe na hope. Rĩu nĩkĩo twĩ haha. Mwathani agocwo. Arĩtwo njĩtagwo John wa Ithaka. Ndirenda kuongerera kana kũrutaruta, no akorwo kwĩ Ngai ithuĩ nĩtũmuonete na maitho. Akorwo inyuĩ mũtirĩ mũramuona maitho-rĩ, mwĩrorerei. Amen. Nitauliza RZ anipatia that basket, alafu mama atapeana ile donation, alafu tumuombe. So, thanks. So nyinyi wengine mtapiga magoti, lakini mama hatapiga magoti. No, hatapiga magoti, wacha tu asimame. Okay. You people move. Yesu ningegaiga niwendo sio wako ungichekera wogera ona itareke yekererera ire tarena Maybe all of us tunaweza simama na ufanye Thanksgiving ya healing. Kushokeria Ngai ngatho ni undu wa healing ya Mama Lucy. Ili tunyima usingizi all of us, especially wale ambao wako very close to her. Tanie na mushi wako. Na kuona healing yanyi na Lucy, it's so much a huge motivation to me as a preacher of the gospel. Wanati the support na know-how ya madaktari, and especially the support watoto wake wamempatia wakati ambapo hangeweza kujisaidia. But also ile healing imekuja kwa maisha ya Mama Lucy ni kwa sababu ya ile neno ambayo amehubiri for many years na akakuwa kwa leadership. Na akashenjia ando aingie mno kwa sababu ya vile ya ile wisdom ambayo Mungu umempatia. So Mungu tunataka kushukuru kwa sababu ya mama, tunataka kushukuru kwa sababu ya healing, tunataka kushukuru kwa sababu ya ukhotani monene mno ile ambayo umepeana kwa hii familia katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba ile testimony umetupatia, not only this family
but also as a church ni kitu ambaye Mungu imetumotivate. Tunaomba ya kwamba Mungu, mam, mahali ambapo pamebakia, and especially kwa sababu ya energy, that God Almighty, you speed it, oh God. Na ili ndiposa Mungu arudi kwa ile kazi ambayo Mungu umemuitia, and especially of preaching and teaching, oh God. Lord, we know ya kwamba Mungu she will preach like never before. We know, God, ya kwamba atafunza like never before. In the name of Jesus Christ. Na kwa sababu Mungu umewasaidia wakakuja kushukuru, Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ubariki donation ambayo amepeana kwa sababu ya kazi yako. Ya kwamba Mungu itadouble resources zile ambayo Mungu umetupatia. Because any seed that has been given with love, it doubles and it triples and it makes the word of God to expand. Lord, we bless it, Lord. Na Mungu ni asante kwa sababu ya siku hii leo ambao umetupatia a lot of surprises. Ukaleta Paulina familia yake, na sasa umemleta familia ya Mama Lucy, na many of us, Mungu endelee ukiamusha watu wako, Mungu wetu wa mbinguni. Negatha magie na that heart yako kushukiria ngatho. Now we are blessing this family, Lord, and we bless these donations ambayo imetolewa kwa sababu ya kazi yako. Tunaibless katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. I think sasa what we are going to do, mtasimama tu alafu mface congregation. All of us tutapewa wimbo. And then alafu sasa ninajua kwamba mnampenda Mama Lucy. Ngatho kwa Baba ni undu wa kuhesha na thekio Ngai no tugira magitagire no mamenyagirire thekio Ngai urotugira na nie nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete na nie neko mugigania na tha ciaku thekio Ngai urotugira. Thank you Mono, thank you so much. Tutamalizia na watu wa birthdays, tukae chini. And then alafu maybe sasa Lucy, kama unataka sasa mama enda pumzike, it is okay. Kwa hivyo you have our blessings. Aondoke anytime ukifeel ya kwamba aondoke. So watu wa birthday na anniversary. Watu wa birthday na anniversary. Watu wa birthday na anniversary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Capetos. Happy anniversary to you. So birthday. Alafu mwalimu sasa na support mtu wake. Now that Maito hajakuja, so unfortunately. And then alafu nako na birthday pia, so sasa tutabarikiwa. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa wapendwa ambaye Mungu umewasaidia, Mungu umewapatia miaka ya kuishi, na right now Mungu umewapatia excitement ya kucelebrate siku ile ambayo walizaliwa. Mungu tunataka kuomba kwa sababu ya Charles, tunataka kuomba kwa sababu ya the grandson, Lord, ya kwamba Mungu wapatie miaka ya kuishi, miaka ambayo imejaa furaha, miaka ambayo Mungu imejaa excitement, oh God. I pray God ya kwamba Mungu walinde kwa mashida, kwa machallenges, oh God. Waonekanie Mungu kwa zile milema ambayo watakutana nazo, Mungu. Tunaomba Mungu kwa sababu ya mtoto mdogo, ya kwamba hata kwa sababu ya masomo yake uibariki, na ili ndiposa Mungu aweze kufaulu na aweze kuendelea vizuri. Tunaomba kwa sababu ya the Cavetos, and especially kwa siku hii ambayo mama na celebrate her birthday, God. Asante kwa sababu ile testimony ambayo umepatia hii familia every single day. Kuanzia kwa ile kazi ambayo wanafanya, kazi yao ya shule, kazi ya kulea watoto wao. Na Mungu, they have always been a unique couple in this deanery, oh God, and in the church of Christ, oh God. Wabariki Mungu, wasaidie Mungu, na wakiendelea kusaidiana kwa ile kazi ambayo wako nayo,
God, I pray that you may bless them, that they may experience your blessings, your prosperity, your peace, because you are a faithful God. Tunaomba kwa sababu ya mama umpatie miaka mingi, ambayo ataona grandchildren, ambayo ataendelea ku experience blessings zako kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na tunawabariki wapendwa na zile donations wametoa birthdays katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. God bless. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Nituthiete wega na riu nigetha tuigue ciugo cia Mwathani tukirutaga mihothi itu kiria Mwathani atuteithĩtie tukuina rwimbo rutire hau mabuku-ini ngatho ici ndacitũma warirwo tutongorie rwimbo rũu nyeruthire nake mũhunjia witũ akorwo agĩkĩharĩria na tukiruta iheo citũ. Ngatho ici twacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu gaku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina ndihũnene ciana ngora rĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria ũrĩa toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe ya gĩcaci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa toria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ ũndũ nĩngĩkiuga nĩguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu ũrogoco amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini wakwa wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mĩarahũko ĩno awa mũthingu nĩ tũĩ we wĩ Ngai mũheani nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga wĩ Ngai mũigua-tha nĩ ũndũ nĩ ũtũkinyagĩria tha ciaku awa mũthingu na rĩrĩa twakũrĩrĩra nĩ mabataro awa mũthingu no ũtũheaga nĩ twagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtigithũkanĩtie na iria nyingĩ mũthamaki ũcokerie ngatho. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie Mwathani twĩ mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ maingĩ mamo tũtangĩhota gũtarĩria nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama na gĩgũtũra tene na tene na arĩa megũkĩhoka Ngai nĩ marĩonaga maũndũ manene na nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai gĩikaro-inĩ gĩkĩ twahoya ũtwarĩrie ũrĩa ũngĩenda gũtwarĩria tũkania ũrĩa ũngĩenda gũtũkania
no tũteithie njĩra ciaku Mwathani tũcimenya na tũcigerage nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre na tũikarage o ta ũrĩa Ngai ũngĩenda, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno ndĩ mbere yanyu. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ na nĩgetha ndĩmũkinyĩrie ũhoro ũrĩa mwega wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmanire nayo kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene nĩgetha tũkinyĩre ithuĩ twĩ gũkũ. Gũtirĩ mũndũ hihi ũmenyire nĩ atĩa Ngai arenda kuga, no ngoro citũ nĩ inyoteire kũigua kiugo kĩa Ngai na kũmenya nĩ atĩa Ngai arenda gũtwarĩria mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ. Ngoro yakwa ĩna thayũ nĩ kũmenya atĩ ti-itherũ Ngai nĩ njiguĩrĩire tha na akahonokia na tũkagĩa ngwatanĩro njega nake. Ona nyũmba yakwa ĩna thayũ na nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Mũtungatĩri witũ no ngũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũtũkinyithia hau atũkinyia ona kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere mũrango wa 5 na twathomerwo na ciugo njega mũno atĩ nĩ wega tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ ngwenda kũheana kaũndũ kanini kegiĩ kiugo kĩa Ngai. Njuge ũngĩkanenda gũkanakorwo ho mĩaka 20 ĩroka ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ya wĩtĩkio na kũmenyana na Ngai, no nginya wĩrute kwenda kiugo kĩa Ngai, gũgĩthomaga kaingĩ na gwĩtĩkagia kiugo gĩothe kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa wa mwanya wĩgiĩ kĩrĩkanĩro nĩ ũyũ: tũrĩ akristiano aingĩ mĩtũrĩre-inĩ ĩno tũratũra, tũrĩ akristiano aingĩ ona matũra-inĩ ona makanitha-inĩ, no akristiano nĩ twakinyire handũ tũkĩenda kwĩgayania, tũkamenya nĩ kũrĩ akristiano a kawaida na nĩ kũrĩ akristiano etĩkia, na akristiano acio othe nĩ akristiano, na andũ acio akristiano acio a kawaida nĩ mathomaga kiugo kĩa Ngai na magakĩigua, na kaingĩ matũraga metagĩrĩra kũigua Ngai ũrĩa kũmekĩra na kuona Ngai akĩmekĩra maũndũ. Na akristiano arĩa etĩkia nĩ marahaga kaingĩ hĩndĩ ciothe makarũgama makoiga ũrĩa Ngai ekĩte, no akristiano aya a kawaida nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ maigaga nĩ nyonete Ngai rĩ, Ngai onagwo na njĩra ĩhana atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai onagwo na njĩra ya kũgĩa na ngwatanĩro nake personal, ya kũmwĩtĩkia mũno na gwĩtĩkia every word andĩkĩte thĩinĩ wa kiugo gĩake. No ũngĩkorwo wĩ mũkristiano nĩ tondũ nĩ wĩtagwo John, kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrĩhĩtũkagwo nĩ maũndũ marĩa Ngai araria na marĩa aigĩte nĩ ũkagĩa, marĩa aigĩte nĩ ũkamũkĩra me thĩinĩ wa kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩ makaga kũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Makaruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na ikinya rĩngĩ, woe ikinya rĩngĩ, ũtonye ha kuma mũkristiano wa kawaida ũtuĩke mũkristiano mwĩtĩkia, na nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩothe gĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrutage wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ti andũ othe mangiuga niĩ ndĩ mũtwe ndirĩ mũting'oe, I'm the head and not the tail. Ti andũ othe mangiuga ũguo gũtuĩke guo, no nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, for I know the plans I have for you, plans to give you hope and a good future. Nĩ kiugo yes nĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, no gĩtiaprayaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano wothe. Praise the name of the Lord. Na nĩgetha kĩapraye thĩinĩ wa mũkristiano werĩ, nĩ atĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka? Wa mbere nĩ kũgĩa na ngwatanĩro extra na Ngai ya kũmwĩtĩkia na kũmũmenya makĩria, na rĩrĩa rĩothe ũgũthoma kiugo kĩa Ngai ũgagĩthomaga on a personal level, no ũkamenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nguga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ti andũ ndĩrera nĩ niĩ ndĩroiga, atũmaga njarahe kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ti andũ angĩ marerwo nĩ niĩ ndĩrerwo. Na mũtũrĩre-inĩ waku wakinya hau, ũrĩonaga nyeki ĩyo nduru, ũkonaga maĩ ma kĩhurũko,
ukonaga mawega maria mothe uthomaga thiini wa kirikaniro ni tondu ni umete go mukristiano wa kawaida wa gwetanio na ritwa ugatwika mukristiano mwitikia uria witikagia uhoro mwega wa Ngai. Praise the name of the Lord. Na nigetha uhoro wa maweira ucoke andu marahage uria Ngai amekeire no ugakoragwo wi umwe wa itari wa andu acio ri no nginya uadjust ngwataniro yaku na Ngai nigetha ukamenya ti itharu riria Ngai araria ni njiguaga, riria Ngai areka ni nyonaga, riria Ngai aracera ni ndimuonaga. No nginya ngwataniro yaku na Ngai ikinye hau. And it's a matter of making a decision. Na gukinyukia kuwa muturire-ini uria uraturaga wingire muturire ucio urenda kuona. For it is very sad hindi ria gukorwo ukiruta biashara miaka 20 na nduka yaku ndiri baite kuheaga ni uhoro wa kieha muno riria ukumenya Ngai miaka 30 no nduri wona uria Ngai ekaga wiguaga na andu. Praise the Lord. Angikorwo ni uguthio hinge nduka no cenjie biashara iyo ri nigetha wone maciaro mondo ucio ngiri niki gikugiria uhinge ngwataniro ya tene na Ngai nigetha uhingure ngwataniro ingi njeru na Ngai nigetha riria andu maraiga ni monete Ngai ri ukaiga gora ni ndende buonete. Praise the Lord. It is a matter of choice. No toria twatuire matua miturira-ini itu maundu-ini mothe tugatuaga matua. And the most interesting thing hari andu aria metikitie Ngai ni ati hindi iria imera cioka na mahinda marito moka andu acio matimakaga makuhagiririo Ngai ni tondu niwe ugite ni mahinda mau ni marioka no wothe wetainio nanie ni ndirimuoyaga ngamuringia. Praise the Lord. No utari na ngwataniro personal na Ngai arioyaga aria mari hakuhi nake akamaringia agagutiga ihinda iritu rigagukora rigakuhinyiriria na tondu no rigathira ri rigathira rigagutiga ugicokaniriria ringi no andu angi matia feel the impact ya ihinda riu iritu ni tondu mari mathagu-ini ma Ngai. Praise the name of the Lord. Kabila cia mbere thiini wa America, the native Indians, the red Indians, ni mari na mutugo wa kugimaria ciana wa mwanya muno. Because when the boy was around 13 years old, kamwana kau ni kanyitagwo ni ithe gagatwarwo githaka-ini mutito mutumanu muno. Ithe agakanyita agakana indo cia gwakia mwaki agakane ngo na agakane kibiriti na magathie na ithe kundu gutumanu muno githaka-ini na hakinya handu makona hane ohega ri ithe agakera atiriri gwenda wakie mwaki haha no nanie ngugotiga haha urare utuko mugima mutito uyu wina nyamu njuru muno no ni tondu ni ihinda riaku ria kugimara no muhaka urare haha utuko mugima na gwake niguo mwana ucio aheagwa ritwa ringi akarikia kumachua riu riare irua riao na mwana ucio hindi iria maatigwo utuko ithe amunengera ngo na indo cia gwakia mwaki oyaga maguru agathie akamwira mwanake ningoka gugukora rucini hangikorwo gakorwo we muoyo umenya ni watwika mundu mugima no heo ritwa ringi na muturire waku ingira adulthood na ithe agathie na kamwana kau gagakia mwaki no utuko mwaki ugiakanaga ri gakaigwo ihinga-ini ni kuri na nyamu iragamba muno no koria gekaga no kuongerera ngo mwaki unenehe nigetha nyamu iria ciona mwaki cikora na kogaga kuhereria mwaki makiria for refuge. No undu uria mwega muno kana wa kumakania muno ni ati hindi iria rucini gwakiaga kwagia no theri gacuthiriria guo konaga ithe akomete kamuti-ini ithe ndanathie kundu. Praise the name of the Lord. Na mwana ucio agaqualify agatwika mundu mugima na agacenjerio ritwa na akainuka na ithe. Ni mahinda maigana Ngai anatutiginyia handu tukaigwa haha ni atutiganeirie na haha aratwira twicaririe muoyo twicaririe survival
na Ngai akahana tathie akareka tuikare hau tuko mugima. No riria gwake riria watobora na ihinda rĩu iritũ rĩahĩtũka nĩguo cũthagĩrĩrio kona na ti-itherũ Ngai ndarathiĩte, Ngai araikarĩte hau anjũthereirie na ndangĩreka ndĩo nĩ nyamũ nĩ tondũ nĩwe Ngai wakwa. Praise the name of the Lord. Hotoria kamwana kau gaikarĩte ũguo gagĩota mwaki gakiũra gĩgũgakĩarĩ gakoreke muoyo gakona ithe ikarĩte kamũtĩ-inĩ enota na mĩguĩ akarangĩrĩte ũtukũ mũgima. Praise the name of the Lord. Na no kĩo mũkristiano mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai atũtware to the next level, we must become friends of God. No mũhaka ngwatanĩro itũ na Ngai yagĩrĩra makĩria nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai angĩhota gwĩtwĩkĩra gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota gwĩka. Praise the name of the Lord. Nĩ ũndũ ũcio rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no gũkorwo nĩ ũragerera maũndũ maritũ, we ngwenda gũkũhinyĩrĩria na gũthũthaitha mũno ndũkae kweherera Ngai nĩ tondũ ndagakweherera ona ũgwati ũrĩkũ ũngĩgoka Ngai ndagakweherera. Nĩ ũrĩonaga andũ arĩa angĩ magaciria atĩ nĩ ũtiganĩirio nĩ Ngai, no ũmerage Ngai ndarĩ kũndũ athiĩte. He is still God. Even when all is gone, our hope is in Jesus. Praise the Lord. Na ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũmũhe rũgano rũmwe nĩ tondũ maya nĩ mahinda maritũ mũno na everybody needs counseling. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara counseling ihinda rĩrĩ. Everybody needs counseling. Everybody needs somebody to listen to and even to talk to. Makinyĩte mahinda marĩa nginya arĩa ataramu a maũndũ magathi makeyũria tũkũrora nako, because it has become a very hard time. Once upon a time nĩ harĩ mũthuri ũmwe agĩthiĩ na ngari yake akĩgĩa na accident njũru mũno, na accident ĩno ya resultire akiunĩka moko na magũrũ na akĩũra ritho rĩmwe. But in the process ya kũhona na gwĩkwo therapies na gũthiĩ thibitarĩ maita maingĩ, ihinda nĩ rĩakinyire moko make makĩhona, magũrũ make makĩhona, no ritho rĩtiahonire. Na kwĩ mũthenya ũmwe nake accept atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na egũtũũra onaga na ritho rĩmwe. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũthuri ũcio agĩkama ng'ombe yake rũcinĩ tene, ng'ombe ĩrĩa ĩkĩgũrũka ĩkĩmũhũra iteke rĩa ũthiũ ĩkĩmũikia mita 5 akĩhũra nyũmba yake na akĩgwa hau. Na mũthuri ũcio rĩrĩa agũire akĩringĩka, ciana na mũtumia nĩ maiguire he ũndũ wekĩka nja na magĩteng'era, magĩkora iria rĩitĩkĩte, magĩkora ithe wao handũ akomete ndareigua na makĩmaka mũno. After about 5 minutes mũthuri ũcio nĩ okĩrire agĩikara thĩ, ndarĩ arokĩra na magũrũ, agĩũkĩra akĩamba agĩikara thĩ akĩnyitĩrĩra tĩri-inĩ na moko make, akĩrora andũ acio megũkĩte gũteng'era kũmuoya akĩmera tambai mũtige. Makĩrigwo nĩkĩ? No hĩndĩ ĩrĩa marorire ũguo akĩinia mũtwe nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ agũthirwo iteke nĩ ng'ombe na aringĩka, haha eigwĩra magĩteng'era kũmuoya marore kana nĩ mũgũthe, akĩmera nĩ ndĩrona na maitho merĩ. Praise the Lord. Iteke rĩrĩa rĩkĩhutia waya ya ritho harĩa atuĩkĩte na ritho rĩu rĩkĩhingũka. Praise the name of the Lord. Na mũndũ ũcio agĩũkĩra akĩmera rĩu na tigai kũnjiguĩra tha nĩ tondũ iteke rĩu rĩandeithia ũndũ mũtangĩhota kũndeithia, ũndũ ndagĩtarĩ matangĩahotire kũndeithia, iteke rĩu nĩ rĩahingũra maitho. It has become a time, endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, COVID season ĩrokire ĩragũtha andũ aingĩ mũno na andũ acio maraigua nĩ marekanĩtio thĩ. But I want to tell you right now, ni testimonies andũ matahetwo mauge haha maumĩre marie, tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai ekĩire maũndũ manene in this season ya COVID. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ahingĩirie maũndũ maingĩ matangĩahotire kũhingia rĩrĩa COVID ĩtokĩte. Because God in all situation nĩ ekaga maũndũ ma kwĩgocithia.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Situation yaku muthenya wa muthi ngwire. Thank God for that bad time you are in. Because when it is over, ritho riu ritaronaga ni rigucoka kuona. Kuguru kuu kurare kuonju ni gugucoka guthie. Ni tondu Ngai agocithagia hindi ya wega na hindi ya uru. Let us remain focused in Jesus. Now I hope to remain on God because He will never leave us even at one time. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nitagwo kofafa rogedoine roro todo itanya riakwa. Bwana asifiwe. Murathimitwo. Turathimitwo na koguo turathi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make ma kugegania ni tondu ni Ngai mwihokeku mahinda mari mothe. Njitagwo Warira wa Wambui, ngumuthomera maundu maria twinamo maria me mbere itu na ni njui ni tukurathimwo. Twacokia ngatho ni undu wa inyuothe mugukite muthenya uyu wa umuthi. Ngai amurathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ gũgakorwo na service ya Jumaine ĩrĩa tũkaga rũcinĩ An Hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na mũrĩ anyite ũgeni inyuothe. Senior citizens magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nao atumia othe nĩ mũrahoywo mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Mũhunjia witũ Joshua Njenga wa Wairimu nĩ aratũririkania ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo atĩ harambĩ yake ya gũcaria mbeca cia gũclear college fee kũrĩa Kagira nĩ mũthenya wa Kiumia mweri 5 mweri wa 9. Harambĩ ĩyo igakorwo thĩinĩ wa service ciothe, service ya Gĩthweri, service ya Gĩthũngũ na thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ. Koguo tugetĩkĩra kũnyitĩrĩra Joshua ũrĩa ũkoretwo agĩtũtungata na nĩgetha ahote gũclear college fee yake na Ngai nĩagatũrathima. Ciana nĩ tũgacitwara kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nĩ tondũ kwĩna training ya brigade. Koguo aciari arĩa mena ciana cia brigade na arĩa mekwenda ciana ciao irutwo ũhoro wa brigade nĩ tũgathiĩ kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa Juma. Tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 nĩgetha tũtwarane hamwe ithuothe. Na aciari nĩ mũrahoywo kahe mwana ciringi 100 tondũ magoka kũrutwo nĩ andũ a kuma kũrĩa diocese na maretia ciringi 100. Family ya Peter Maina Ndegĩrĩgĩ nĩ matwĩtĩire harambĩ ya kũmũteithĩrĩria tondũ akoretwo atekũigua wega. Harambĩ ĩyo ya Maina wa Ndegĩrĩgĩ na ithuothe nĩ tũmũĩ, nĩ mũrũ wa nyina na treasurer witũ, igakorwo gũkũ kanitha-inĩ Kiumia kĩa mweri 12 thĩinĩ wa service ya Gĩthweri na nĩ tũgacoka na ithuĩ thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ tũmũteithĩrĩrie na kĩrĩa mũndũ agakorwo nakĩo. Koguo mweri 12 nĩguo harambĩ ya Peter Maina wa Ndegĩrĩgĩ. Nayo family ya Janet Jerry wa Ngĩrĩ kana rĩtwa rĩngĩ wa Cikũ nĩ matwĩtĩire harambĩ ya kũngania ciringi milioni 2 nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria gacũcũ gake karetwo Peter Ndũng'ũ Ngĩrĩ kana rĩtwa rĩngĩ Soch ũrĩa ũrenda gwĩkwo kidney transplant. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo Juma ya mweri 11 mweri ũyũ wa 9 kana mweri ũyũ tũkũingĩra wa 9 kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe marahoya tũkanyitanĩra nao na nĩgetha tũmũteithĩrĩrie gacũcũ kau gake karigitwo. Nayo family ya mũtigairĩ Peter Njoroge Ngorogothi
hamwe na kamĩtĩ nĩ matwĩtĩire ithuothe harambĩ ya kũngania mbeca cia mũtumia wa mũriũ wake ũretwo Rehema wa Kĩgathe. Marenda ciringi 600,000 nĩ ũndũ wa kũrĩha bill kũrĩa Kenyatta National Hospital, na harambĩ ĩyo ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 8. Harambĩ ĩyo ĩgakorwo kũrĩa Church Hall mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ mũtumia wa mũriũ wa Peter Njoroge Ngorogothi. Nĩtũkũmũgeithia thĩinĩ wa ngeithi cia Mwathani witũ Jesu. Ithuĩ bamĩrĩ ya Wilfred Kang'ũ nĩ ngatho tũramũcokeria nĩ ũndũ wa ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twatigirwo nĩ ũmwe witũ tũrendete, Harũni Kĩmunyi. Nĩ mwanyitanĩire na ithuĩ na indo cianyu na mahoya. Ngai wa muoyo amũrathime, na hĩndĩ ĩrĩa mũkabatara akamũhe. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ John Mũhĩa. Icio nĩ ngatho. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Agnes Wairimũ Njung'e Kĩhuria wa Mombasa. Mathiko magakorwo gwake Karura. Mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ niĩ Mũngai wa Kĩhuria handũ-inĩ ha bamĩrĩ. Twĩna gĩkuũ kĩngĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia Wairimũ Mbũgua kana nyina wa Thairũ, mũtumia wa Samuel Mbũgua Thairũ wa Gĩtathũrũ Kĩbĩcĩkũ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Kĩbĩcĩkũ thaa 9. Nĩ tũkũmũria mũnyitanĩre na bamĩrĩ itũ o ũrĩa mũngĩhota. Nĩ niĩ wanyu Joseph Thairũ wa Mbũgua. Twĩna gĩkuũ kĩngĩ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Hana Wanjirũ Mũngai wa gũkũ Mwĩmuto, na nĩ nyina wa John Boy Mũngai na Anastasia Jabi Gacerũ. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake kwambĩrĩria thaa 11 nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩhara Sub District Hospital Mortuary mũthenya wa Jumaine mweri 31 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nayo igongona rĩa mathiko rĩgakorwo mũgũnda-inĩ wake Gĩtuamba kwambĩrĩria thaa 5 mũthenya ũcio wa Jumaine. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ John Boy Mũngai. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ gĩa Peter Ng'ang'a wa Njũhĩ wa gũkũ Mwĩmuto. Nĩ mwana wa Paris wa Njũhĩ Ng'ang'a, na gĩkuũ gĩake kĩronekanire na kirini ĩrĩa ĩratuĩkire kũrĩa Haringam mũthenya wa Ramithi. Andũ a mũciĩ na arata maracemania gwake mũciĩ kũrĩa kwa wa Simon nĩkuo wa Njũhĩ aikaraga o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa gwake kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Charles Mũkiraĩ Ng'ang'a. Mathiko matiugĩte nĩ marĩ. Twĩna na atumia mũrerwo mũgathoma kũu kwa wa Njũhĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8. Koguo gĩthomo kĩrĩa mũthomaga mũgathoma kwa wa Njũhĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8. Twĩna gĩkuũ kĩngĩ. Bamĩrĩ ya Barnes Wanjirũ nĩ kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wake Margaret wa Maitha Wanjirũ, kana rĩtwa rĩngĩ aroĩkaine Kangĩ, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia. Kangĩ ararĩ mũtumia wa Wycliffe Abida, kana rĩtwa rĩngĩ Moto Moto. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwa Wycliffe hakuhĩ na kĩingĩrĩro-inĩ gĩa kanitha wa ACK St John's Mwĩmuto
nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩhara Sub District Hospital kũrĩa Gaciĩ mũthenya wa Jumatano ya mweri 1 mweri wa kenda thaa 3 cia rũcinĩ. Nakĩo gĩthomo kĩa mathiko gĩgakorwo harĩa kĩwanja gĩa Church Hall kĩa kanitha wa Mwĩmuto kwambĩrĩria thaa 5. Macoke mwĩrĩ ũhurũkio kaburi-inĩ ka Mwĩmuto. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano thaa 5 harĩa kĩwanja gĩa Church Hall, mwĩrĩ ũcoke ũhurũkie kaburi-inĩ. Mahoya manyu na ũteithio wanyu nĩ tũkũkenerera mũno, na ũmũthĩ thaa 8 nĩ gũgũkorwo na gĩthomo gũkũ Wycliffe aikaraga kwambĩrĩria thaa 8. Handũ-inĩ ha family nĩ nyina Bernice Wanjirũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Nĩtũthiĩte wega. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Mĩkuru yarĩka emacianeneha ndei Ngai wakwa niĩ ndikanorĩre kũ njetuheria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ndaigua twathomerwo maũndũ maingĩ nginya kanitha wa Kiraki kwaihũra tarĩ kĩeha. Mwathani agocwo. No mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ũhoe Mwathani ndũkanorĩre kũ, ndũkanorĩre kũ. Ngai atwĩkĩre hinya ona rĩu. Nena hinya toguo mũhunjia tũhunjĩria tũikare twĩ focused na Mwathani nĩegũtũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe. Torĩa Paul oigire erire andũ arĩa kwarĩ na makũmbĩ, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũra. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũra. Waikara thĩinĩ wa Mwathani, no woima nja ya gatarũ nĩ ũgũthererio nĩ rũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai makĩria makĩria kũrĩ ũrĩa twanamwĩhoka hau mbere. Ngwĩciria tũgũkinya gĩthomo gitũ hau na ndĩrenda tũrũgame. Kũhoya na ihoya rĩ page 42. Na rĩu Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene na Ngai ithe witũ ũrĩa watwendire na agĩtũhe ũhoreri wa tene na tene na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na ũndũ wa wega wake mũingĩ arotũiyũrĩria ũhoreri ũcio na atũme tũikarage twĩiguĩte wega ciĩko-inĩ citũ ciothe njega na mĩaro-inĩ itũ yothe, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo Toni wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ na thikũ ciothe tene na tũkũina rwĩmbo rwa kũrĩkithia rwĩmbo 304 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũtũkuma naruo nĩ rũrũ rwa gũthiĩ